Thĩinĩ wa mwena wa Rari Kiambu, gũkoragwo gũkirĩte maũndũ ma mwanya marĩa makoragwo makĩgucĩrĩria namba nene ya andũ kumana na ũthaka wamo. No gatagatĩ-inĩ ka marĩa matambũrĩkanĩte gũkorwo makĩgegia na kũgucĩrĩria aingĩ mwena ũyũ, kũrĩ mangĩ matarĩ matambũrĩkana na gũkũranwo o tiga hihi kũrĩ arĩa mamakuhĩrĩirie. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tuohe thabarĩ itũ nginya mwena wa Kamĩhĩndu Kagwĩ, ĩrĩa ndĩrarĩ hũthũ kumana na iharũrũka iria irĩ kuo, nĩguo gũkinyĩra harĩa hakoragwo na magegania ma Kanyĩrĩrĩ. Na gũkinya haha harĩa tũrongoreirie, ũhoreru wa mwanya ũkanjĩrĩria kwĩyumĩria kumana na mĩtĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie, na gũgacoka gũgakorwo na maĩ matheru marĩa manyĩrĩrĩkaga kuma handũ igũrũ. Na haha nĩho magegania ma Kanyĩrĩrĩ maranjĩrĩria ma rũĩ rũrũ rũrĩa rũbatithĩtio Kanyĩrĩrĩ. Kanyĩrĩrĩ nĩ ũguo ũrona maĩ makiuma harĩa igũrũ makanyũrũrũka nginya thĩ, nĩkĩo getagwo kanyĩrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ thutha wa maĩ maya gũitĩrĩra handũ-inĩ haha, ndũcokaga kũmenya harĩa mathiaga. John Njihia ũmwe wa aikari a mwena ũyũ agĩtwerethera thutha wa ndururumo ĩno gũitĩrĩra maĩ macokaga kũgera na thĩ na kumĩrĩra mwena ũcio ũngĩ na igũrũ wa harĩa maragerera andũ mahũthĩraga ta ndaraca ĩrĩa mamĩkũranaga ta ndaraca ya Ngai kana rumathĩ. Ũguo maĩ mageragĩra thĩ rĩ, andũ nĩ makĩragĩra haha especially atumia magĩthiĩ ngũ. Nĩo mũno mũno mageragĩra gũkũ magĩthiĩ kuna ngũ. Kuma o tene rũtũraga ũguo, no haha hangĩihũra maĩ rĩu nĩmatambagĩra haha rĩu magaikũrũka nako. Thutha wa maĩ marĩa maitĩrĩrwo nĩ ndururumo kũgera na rungu, riumĩrĩra rĩamo rĩkoragwo rĩrĩ haha, maĩ marĩa macokaga gũtherera ũguo na gũthiĩ kũnyitana na rũĩ rwa Gatamaiyũ. No reke ngũcokie thutha hanini, harĩa ndururumo ĩno ĩitagĩrĩra maĩ, hakoragwo hakanĩte na mũhunguru ũrĩa ti wa kawaida, kuona tũramenyithio ũngĩingĩra thĩinĩ waguo nĩ ngurunga nene ĩrĩa ĩrĩkanaga yahũthagĩrwo nĩ Mau Mau ta rĩhithĩro hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi. Mahinda macio ma tene rĩ, nĩguo tweciragia rĩngĩ no gũkorwo andũ nĩ maikaraga kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Nĩ twakĩingĩrĩte, tũkĩingĩra tũgĩkora kwĩ nyũmba nene mũno na njĩra cithiĩte, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Ona rĩrĩa amababa marũagĩra wĩyathi, nĩ kũrĩ andũ mathiaga kwĩhitha kũu maumĩte mĩciĩ nĩgetha na rĩrĩa megũthiĩ kũingĩra kũu rũĩ, maingĩragĩra rũĩ rũrĩa rũnene nĩgetha matikoneke makinya. Margaret Wambui hamwe na mũthuri wake Francis Njogu arĩa nĩo ene mũgũnda ũrĩa magegania maya marĩ, magatũtarĩria gũtirĩ mũndũ wanakinya mũthia wa ngurunga ĩyo na arĩa manageria matiahotire nĩ ũndũ wa thabarĩ kũraiha. Haha mũrango-inĩ ũkĩingĩra nĩ ũgũkunga, no wakinya mwena ũrĩa ũgũthiĩ ũrũngie, kũu nĩ huhu irĩ kuo rĩu, no ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya mũthia wayo atĩ akiuga nĩ akinya mũthia. Watonya ndũngĩmenya na kũu kwĩna mũciĩ mũnene, nĩ mũciĩ ũngĩthiĩ ta kilomita 5 na kũu rungu. Maũndũ maya mothe marĩa nĩmo matũmaga gũkũ gwĩtwo magegania ma Kanyĩrĩrĩ, tũkeretherwo ti andũ aingĩ makũĩ, ona gũtuĩka arĩa makũmenya nĩ mokaga kwĩyonera na kũhũrĩrwo mbica kuo. Ũyũ ĩyo nĩ o andũ aikari a gũkũ, gũtirĩ mũgeni ũrĩ waima na kũu agoka kuona kũndũ gũkũ. Ndingĩgirĩrĩria mũndũ, ona arĩa mangĩenda gũka no mathiĩ makeyonere, gĩtũmi ũcio nĩ magegania ma Ngai, nĩwe wathondekire. Njogu hamwe na mũtumia wake magatũtarĩria managĩa na rĩciria rĩa ũrĩa mangĩthondeka kĩgucĩrĩrio kĩa agendi, no rĩciria rĩao rĩtirĩ rĩahota gũkinyanĩra. Ũngĩkorwo tuonete andũ mekũtũbandi, no tũthondeke na jirani ũrĩa ũkoragwo mũrĩmo ũrĩa. Na hĩndĩ tũikarĩte thĩ, ngamwĩra handũ haha no hecirio mũno ũrĩa hangĩtuĩka ha kwĩrorerwo. Ũkona handũ hau no ũhathondeke ũndũ mwega, ũndũ ona ngari ĩngĩikũrũka ĩthiĩ nginya kũu. Aikari makauga kũngĩgĩa na mũndũ ũngĩteithĩrĩria gũthondeka ũrĩa kũngĩgĩa na rĩingĩrĩro gũkũ, ũndũ ũyũ no ũkorwo ũrĩ umithio kumana na andũ arĩa mangĩũkaga kwĩrorera ngurunga hamwe na rumathĩ ya Kanyĩrĩrĩ. Mangĩũka nĩ megũkenerera tondũ nĩ kũndũ gũthaka, na ona korwo kwahota gũthondekwo tuone ũrĩa tũngĩthondekerwo, nĩ kũndũ kwega mũno. Kũngĩthondekwo ũndũ nginya kũrĩceraga andũ ona nĩguo tũngĩkena, tondũ nakuo nĩ gwakũra.